Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩtio nĩ andũ arĩa marũgamagĩrĩra ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩtetia kwaga kũrĩhwo marĩhi mao. Kũringana na arũgamĩrĩri aya kuma icigo-inĩ inya cia ũmbunge cia kaunti ya Kirinyaga magĩrĩire kũrĩhwo marĩkia mĩhang'o ya gĩthurano kĩa wamũrani ĩndĩ ciumia igĩrĩ thutha-inĩ matirĩ mararĩhwo. Ũndũ wa mbere tũiguanĩire wega mũno na tũkĩũrania ciũria Tũkĩũrania tondũ nĩ tũkũruta wĩra tũraruta wĩra tũrĩhwo atĩa? Na tũkĩrwo inyuĩ mũraruta wĩra mũbana clerks. Clerks tũkamũbeaga 2500 na 500 ma lunch. Koguo clerks arabagwo 3000 o mũthenya na ararutire wĩra thĩinĩ wa ndukũ ithatũ. That is Tuesday, Wednesday and, and Thursday. Icio nĩ ndukũ ithatũ arutire koguo aragĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩhwo 9000 akĩrĩhagwo 3000 o mũthenya. Mongereire atĩ ona mageria gũkinyĩra ũrũgamĩri wa kĩama gĩkĩ makoretwo magĩthiũrũrũkio rĩu magĩkũa atĩ ũiguithanio wao nĩ ũgarũrũkĩtwo. Payment yarĩ rĩrĩ eh, PO arĩhagwo 3500 na akabeo transport ya ciringi 500 ciothe ciokaga 4000 per day, that is per day. Nake clerk abeagwo 2500 akongererwo transport ya 500 cigoka 3000. Rĩu maratũmĩirwo 1500 ĩ tũrarigwo icio cingĩgaĩka atĩa kana nĩ cia andũ ĩ rĩu icio tũtiratara nĩ tũbeo mbeca ci. Rĩu nĩ mahoete ũrũgamĩri wa kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ kũingĩra ndeto ĩno na kweheria gĩconoko gĩkĩ makiuga maya gũthirwo nĩ mwĩhoko wa kĩama kĩrĩa makoretwo. No thĩinĩ wa 20,000 ũbetwo 2500 ĩyo ti bottom up, ĩyo nĩ up bottom na nĩyo tũrabatara tũrabatara gũkorwo tũkĩthondekwo o ũrĩa mũnene witũ arauga kũrĩa igũrũ ti Ruto tũgĩkorwo tũkĩthondekwo nĩgetha twambĩrĩrie barĩa thĩ tũthiĩte kũrĩa igũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.